na urutani uyu wokire wihananitie na utheri tondu ndumiriri ya mane kuria mwiri na kunywa thakame ni wakinyire hindi ngoro yakwa ikianjia kuhoerwo ni andu maramihoera iki atia ihothe ndora kura atiriri ora kuga ndajira atiriri ndikiria atiriri unjira atiriri ni watu turaruta ngimura niguo guo uguo niguo kuri ndakura atiriri ni ndiko ndo ndainamire niki ni oro Nenda kugeithia we mwega mwiroreri wakwa na muthikiriria wakwa, subscriber wakwa, supporter wakwa. I love you so much. Nigwendete muno tondu we ni we gitumi gia njuke handu haha njuka ha ni undu waku. Thengio muno ni undu wa gwitikira go subscribe ni undu wa hau tukinyite ngagucokeria ngatho na ngakuria we uta subscribe ite witikira go subscribe ni njitagwo Simon K. Muthenya wa muthi ndina maundu mega muno ndina mo program iria twinayo ni thaka muno na ni njui ni ukwenjoy no tutanakinya hau witikire tu gwenderie broti ndina cio na ngwiciria ngitangatha video ino ndirona ta gukorwo ngitangatha video ingi nyingi cia uhoro wigie broti iria ndina cio kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited na ni ngwiraga ino ni kambuni ihokekete muno kambuni irutite wira na wihokeku muno na wigiririku gwa kahinda ka miaka 5 riu irathi guthire 5 okorwo ni taito ciao ni ngwiraga ni maheanaga ihinda-ini riria kwagirire na tiga no mundu waririe akienda guthukia ritwa ri ni ndire ndaigua ati kambuni ya Golden Dreams ati ndire yaheana taito ni maheanite taito o kuigana ndina broti citu ina cio ciina offer na ni guthira irathira iria ci kuria Masinga ici tira kwenderia ciringi 199 199,000 Kenya shillings na ni offer twinayo kwa ihinda-ini riri na nditigitie broti nyingi Masinga ngwiraga no ndeka 15 kuma matu kundu kuria ni kundu gukurite kwina mathibitari Masinga level 4 hau Masinga boys mathukuru mekuo motungata mothe ma thirikari me kundu kuria uguo ungienda kugia na broti kwina thitima kwina mafarafara kwina mai mugunda uria ni mugunda muirige ati we wagura na maigwa ni ugwaka security iko sawa neighbors wamejaa huko mugunda uyu tugakwenderia 199 wagura cash na wenda kuriha na thiri no urihe whereby ukuigira deposit ya shilingi 50 balance urihe na mieri 6 whereby ciguka 250 uguo ungiruta 250 urute 50 shilingi 200 gayania na mieri 6 wone kiria uririhaga mweri o hau ni ngwiritwo hena broti ta igire kana ithatu citigarite mugunda uria turakwendagiria wa Baraka Gardens ni mugunda uria hutitie rami na opposite ni ndirakurire hena investment nene muno ya mukawa na mukawa ucio twaturaga tumwiraga na ni warikire o ku thini wa mugunda ucio twamwendagiria kwina andu ma investite marenda ku invest na gwika maundu manene muno ku uguo haha hena advantage mugunda uyu wira mini kwina investment already ciku actually andu aria magurite mugunda uyu ciringi 400 riu tiguo mungienda kwendia bei ni yongererekete na director aranjiriria atiri Simon ni undu wa broti cio nini citigarite ri andu aya tutikumongerera bei tukumenderia oro uguo muhike-ini henya mundu uri kwenda Baraka Gardens ciho mundu uri kwenda migunda Malindi mundu uri kwenda migunda Makutano zote ziko gutire kundu matari na broti ginya na nyuki wenda mu broti kana mugunda undu uri gwika no kuhura na beno ya thimu 0743422222 0743422222 kana 0726888882 0726888882 ugikenda gushara wafici ni haria Ruiru building twetaga BD House uthie ku third floor ni ugukora wafici ya Golden Dreams Co. Karibuni sana muthenya wa muthi tugithikiririe tafarire ya twina yes karibuni sana muthenya wa muthi na twi haha mitambo-ini ino itu muthenya wa muthi twina tafarira turamita ki watho na injiri the law and the gospel. We are here with one and only Mr. The man to watch. Nabe kugathiriri. The man to watch. The man who killed a dead lion with a broken spear. Itimu ki? Itimu dole oragire muruthi muku na itimu riuniku. Guy. Muruthi ugikua. Kuraga muruthi muku by the way na muruthi muku. Na kuraga ngui imwe ni ki kinene.
atari kuraga kuye muoyo kana kuye muoyo bethe no nyau ndikuaga njua ati nyau ime mugwanja ni nyiho ndio kanyau ndikora first time nitake gutha nyau ni umiraga ati umiraga niki nikumeita tige nyau gikore na thina kiri kumeita nginega ku tige kwanderia horo wa kuraga nyau tondu nona andu aria makorwo na pets makorwo na mauchungu na nyamu hata kwera bagikiria mahiga aya kai atiriri by the way ni ndiri okuo wewe thayo ini ainde thayo na ngweka ona mwiroririe thayo very true to tugithiaga tukianaga uhoro na njuge ringi na ringi uguo mundu no ne andu makiaria hau uguo ni andu baba kuona undu tofauti andu baba kuoya uhoro na njira njuru no na ti kwenda kwa bado ni uria andu magereirio mikuru na miabato ona undu ukawoya wi tofauti yani ukamba kuoya negatively taru ngitha ici uguo ngitero ni mundu akwire we atiri no aguithia uguo baba kuona tari mzaha taru he muthuri wi ho ajiri atiriri wewe nduthi ni rahe no menyerete kunjira atiriri te nduthi ni rathunguka ndugamia kanja nduthi ni rathunguka kuguru na ni he mundu anajira uguo karuga mikuguru rathunguka ukona ndauma ngabara ngacoka kuthithikiria ikurathunguka ngora guthunguka tiguo gubati we ndiagirire te nduthi ni rahea ukia gutindanirira ndiatindireire riu ngithi uguo na nguite ngasi wikora ni ma edi ndacokire kuigua kurugama uguo ngiona ndahitũkwo ni ndo ngirora nduthi papako na menye irahia rungu rwa giti na giti nikio ndikuwa tiri ukihoragio uguo riu weka hana kamona karia yuka ni mothomaga karugano kau kamona gathiaga toro gatwarwo gakauga mbu yoka mamu magoka ihenya moka magakora no ithako kena rio ria muico giuka muthenya uyu ngi magoka riu rita ria muico ri makiigua mbu makiugua ucio no ithako riria riake koguo yari ya fiu gakirio ikimuria riu ri yani ni gukaga yani andu ndo tinigano uguo riu ni ndo ria gukoretwo kwina maundu ni wamba guthikiria uhoro ukamba kuoya tari itheru uguo niguo na riria tuge mundu athikiriria uhoro taru andu ara mana njira mundu akamba guthikiria kona okay hatiri kindu aretio arero athike na undu ria arauthoma undu ria arero weke ona ni uhoro tuge mwandike riu kwa muhiano uhoro wigi ati mwana wa kahikuru athikura kana ni mwandike arira gugo uguo ati nigetha tweheranirwo ni maundu ma uihwa na andu uihwa ni uihwa maundu macio nigetha makorwo makiheranwo mwana arue na thiku cigana uria gubatie ni thiku icio ndiroiga angirua na thiku inyanya ndathia kuhoya irua riu no urahoya mundu muruie tu hoyaga irua kanu niguo riu kaka thiku inyanya no kahoye na he muthuri ndronire gitara na mugikuya rauga mugikuyu ngaringa ndagiriirwo ngono ndavunda nda no kana nako no me atiriri au hairua no ni hari thina tondu ni guka gwakirie gwokire kiundu gia kurumaga amwe ngino kirwa tingani araruire githungu na ndio athungu matiruaga no ti othe mataruaga no ruwe tete atari hindi thaici makoretwo uguo tene matakiruaga no rukirwa twarua githungu tari no iro arua kijaruo jaru itakiruaga riu tiguo gutianjirie kiria yani tari mĩario ya kurumana ya gukirira ari angi mugikuyu arutire ko kwaza undu ucio wakuga ati kurua kwina u no amwe maadaptire turiria horo irua maadaptire kuma kwigumba gukorwo kwina gikuyu kabi ukabi ti mathai naigua riu agagikuyu karinga agikuyu karinga riu ni ariku mugikuyu karinga ni uriku riu niyo matiganite kuna riu mari na irua ria Egypt ria Misiri na irua riri irua ringi retagwo ria Misiri irua ria Misiri nirio riu yokire
gutwika ria githungu ati riu kihururo ngifunda no me atiriri irua ria Misiri ni original tondu Misiri aruta ko irua kwe ngai Misiri yabundithio ni Juthufu tigo ne betirutite kwa Ibrahim na jeke Juthufu arumrite na kwa Ibrahim arutite ku toko Ibrahim ni akirirwo arutite kwa ngai alafu ri tutana kinya hau guo he maandiko makoro me makorumana makoro me thiini wa ibuku ria Roma ndiko mathoma na maandiko mo ni mahuthagirwo muno ni ahunjia makuga ati Ibrahimu atuirwo muthingu ni ngai ona ataruite macio ni makurumana ndenda kuria ngui yo atiriri kuyiriko riu mungiuga uguo yani arumane thikiriria ni kwari irua tene Ibrahimu atanerwo gutiari irua anangiaruire atia ona ndoi ku ni gwika atia koguo no nje kuga ati atuirwo muthingu ataruite wanje kuga ati koguo irua ritiri na bata ungiuga uguo atia thikiriria ungiuga uguo atia na ritiari kuo ndungiuga uguo tariu Saimo tuge ngai renda gukuhuthira utwike president wa Kenya igutikirure mukwanjania na nigetha tuke president wa Kenya wiro no nginya ne kaundu karia tuge no nginya imwana ciaku ke tuhuthire isikoro irue sikoro iruite na irua tuge ni fresh na gutiri gwakoro irua gutiri gwakoro irua no ngai renda gwika atia gutua president wa Kenya na nigetha utuo no nginya urue ukorwo na ihe ciaku urue na ihe ciaku ora ko njira atiriri igutiri kindu kire ngai ukorwo onete kuma kuri we nigetha ke gukwira uguo nigetha akuongerere ndigoro nyita tondu menye atiriri Ibrahim ni kuongererwo ongereirwo maundu matari ho muturire-ini wake niki ni tondu maundu maria Ibrahim mari iho Ibrahimu-ini yani maria mari ho hindi Ibrahimu riu atanoka kuheo covenant ni ngai already maundu yahingitie ndigoro nyita yani maria megie ngai ni afuatite Ibrahim ni areganite na mihianano ya ithe maundu maria ngai ethanite hau mbere ni akite atia ni afuatite na nikio ngai yoka kumuongerera na niguo hathiaga tondu ngikwira toka wage guka kire ngugwitagira ndigukwira niguo kana gukwira no riu ri kire gituma ngwire toka hena kindu ngigukorwo ndorete tondu umenye atiriri kiu kiani he maundu toirua he maundu me mbere mari mbere ya irua maundu maria mari mbere ya irua Ibrahim ni agite atia yahingitie ndio yoka kuongererwo mangi ikiwemo undu wa mbere irua ko ndungiuka kurehe argument atiriri ati Ibrahim ature muthingu aruite kana ataruite ndungirehe argument teyo tondu me atiriri gutiari mbere-ini tondu riri Ibrahim uguo twitwo muthingu ati Ibrahim ni ati akingai akimwitikira riu Ibrahim angerirwo na ni ukondu orue arege no kuma ngeumire na disqualify niki tondu atiriri akiwe mitaratara ino ya irua rero atiriri mundu wothe tari ruaga ndarikoragwo wao warurire ruru ndarikoragwo wa ngai koguo ona Ibrahim ari ho githini wa githimi kiriku angikorwo ni guthie na mbere na irua akorwo esa na igira mutaratara-ini no riu atiriri riu koraga argument iki igwa atiriri Ibrahim atuirwo muthingu ataruite ukarugwa angiarutire ku irua na gutiari ni tondu ni ahingitie maundu maria mangi mothe mekagwo maundu maria mabatie gwikwo ndi ni yekite ni getha uke kuongere ndirigo ndahuthira atiriri tuge kwika watho tuge he watho nginya renda kuheana na ni mugeni no nginya ukorwo urikitie maya mangi ngai ayo guka kwira mundu muno angiuka kwira mundu uria tuge uhingitie macio mangi manini ni mundu roga ari kurua gutiagirire ukirehe argument na bado na riu no Biblia ni wona ndikutetwo ikutetwo irua rikihurwo tondu Biblia ni hurite irua kiruzio ndagate tuikare turi ihikana ni ko atiriri irua ritiri na bata tondu mundu atuirwo muthingu ona ataruite
before matwire muthingu mbere ya ruite no no aigua atiriri maundu maria mari mbere yake niguo atiriri maundu maria no bible ino ikiri bible ino maundu maria mekikire mari mbere yake niekite ayuka kuongererwo ndonire ngithii na mbere ndonire ukiuria ati rugano ruria rugano twekite twirugaka ni andu makarehe thina muno rucio ni athii na mbere na rugano ru ni rwatene baithe ugicoka thutha ni ukuruona na kuu uguo baithe twathire next kana alafu ni kuri andu amwe makomentaga na nginya matiroragira tondu he mundu ndirona gakiuga sai rugano ru raigite kwaregete kurwikira niki rugano ru ndekirite rukiri ho bado utari waciarwo yuzi ororagia uguo ni kuri andu mendete gukirira mundu fono he muthuri wiho witagwo Ng'ang'a wa Kabari Ng'ang'a ndi muwi ni murata wakwa ina tiriri mundu uyu ndahana toguo mureciria andu aitu rwimbo ruguo ni YouTube yake ni yathogagwo ona bado akianjia ingi rua wina subscriber ta ngiri thate ukanjia gucoka zero tono wathoge ino ingi rua kira rwimbo ruguo thaici uguo warona tarirwe toregete gutwira niki uratwira riu athukite rwimbo ruinitwo ataingirite ni ndi muira rwimbo baithe ni rwa 2023 na rwimbo guka kurucokia uguo ru kurucokia akarwikira kwanja kuigwa we rwimbo waregete gutwikirira niki waregete gutuinira uguo niki atanaingira kwa muhiano ru taru mundu ucio wakora mundu ndaiguite yani ndaiguite rwimbo ru rugeni ndaiguite rugano kana rwimbo ru taru rwa Ng'ang'a ndaruguite no ne gaicira nikimo aigu niguo ndonire mundu bado rugano rona nikimo riu he mundu enda kuga riu mundu no augira atiriri uhoro ni tungianyitithio ko ni mwarekirite rugano ru ria mbere na mundu ucio akageria kuthindikania na ciugo Saimo mundu muru waregete gwikira rugano ruru tene niki ni iguite he handu tugite he video tutekirire riu arathondekaga iyo ni ya mbere iyo iho video yo by the way iho na hau guo ona ingitwe gwikira video iria twekire tene ri iru thene ni twekire akiri na video makiria ya 50 nima njikirite no ndicikire ndu mone tari undu mweru ni wale atwaragia ni wale tu ni kana riri ngithikiriria he ndathikiririe video notice no he video wekiri maita meri ugithi gwikira produce ogoge upload ro ria njuru oyo ingi ani ndathikiririe ndamenyire ndi nuthu kuri uro ndiarirwo atiriri kaiguo ici ni ndamenyire ndamenya kiria ai ndiamenyaga ndungi alafu ndakorire taru he maundu turaririe juzi na ndirigwa atari meru itari ndamaigua no ni twamaritie tene ndathire guthikiriria video ndirigwa ngai kitwaritie maundu maya tamaka na ruwe by the ni undu wa bado kwamba kuoya uhoro kaundu keho uguo rwakirugano rwaigara adi ebro watu ya video muna kibira ati na hii maneno ni serious ngirana no serious ati kaka ndene ro era ati maundu ma serious tirauga ati ni kiria ati no kwarangia iwe by the undu wanjuria atiriri o niguo kana no kwarangia ero wanjuririo uguo story majaba story no niguo kana no kwarangia ndio kwa maundu bogeria mo past time kana kiria kana gucuriria ndukarathi kana gucuriria ndukarathi twina ng'ondu imwe rorite na ru Ngai ni amicoketie na nigikeno kinene muno ati mburi imwe yurite mugiriro gutigana na ici ingi 99 mugacaria iwe imwe ikitete so sikozi igana twina ng'ondu imwe iretwo Ambassador Kim ora rodi atiriri Kim ni arodi atiriri no menya Ambassador arahire maundu maria ukoretwo nginjira nginya ndiramaka ndirari gukai mundu uyu murambirie gucera na rucio twacemania no riu nikiria niko ni akarora uria kurathi aca ti kurora nona maundu maria mundu ucio araria tondu ni taru we horo uria heanaga haha ri taru he kandengi kengo he example ng'ondu irorite ng'ondu yo Ngai agocwo ng'ondu yo ni kutukumihe mai he kandengi ni okite na tugacemania nayo twaheanaga riu uhoro uyu twaragia ni aheanire uhoro ucio na tukirecord video no ndamithikiririe tondu ndamiuragirie ciurio guo ri no ni andu thiete gathikiriria na kuu ya thikiriria riu ndukenawe ndwekirire
na nginyo umuthi uyu riu nona uria ambassador ari atiriri he video ya mundu wi nayo ona toko i haria ndigukuonia atiriri ta mwire kana ni ugekira video iyo tondu eciragia ni ugekira ati ni kuriganirwo ndigekira nginya riria thi gakunjwo miaka ngiri ni hindi ngamekira you see no menya haha ri na niguo njiraga andu ri kana andu aria moka gwika interview haha ri ni njikite interview makiria ma ngiri imwe ungithirore Facebook kire YouTube yakwa more than 1000 uploaded video makiria ma ngiri imwe riu we urenda guthondeka no uthi uthondeke karugano na hau uke wikare hau uheni kora unguoneire 18 ngamenya ai heka gitwari na kota gaka ta mundu ria wakirite kiria nona by the way ni andu ingi muno mokaga guku kone ni rekordaga video cia andu aria njoka methe ndanarora riri ndanona andu aingi guku ngokora kwina mundu ngaigua uria arauga ngeterera video ru ndimione ukamiaga akwa ndiramiona riu ukoragwo wona video kiria utige nayo ona ndimire kwi imwe na nengagira gatagati na ngamire ndungikahurira thimu ringi taru heka ndenge yokite haha kanjiraga mami witu ni kuragwo moragirwo na baba no riu ni ngutega hanini tu tondu menye undu uria hena ni ndungihota gucokera riu ndabitegire na kiugo keni igikora nyingi ni ehingica hingicite muhunjia wiho wiriga kuga ati ni arahonia kansa arabu akauga ati angakiria ena mwana murwaru sasa wakauga horerai mwana wakwa ni murwaru thibitari na hindi iyo gugite ni honanagia kansa riu tanjira mundu ta ucio ri ona kono we muma nake ri afu by the way atiriri ni ngatho no njuge ni ngatho muno kwi Ngai tondu hakiri ni iracoka ino we ndu niki kurathiite andu marakiragira uhoro ucio guo anyita yani story ya Ngai story yegie Ngai igihano igiri andu matirakorwo na thina na mundu gutire mundu agarandaro na ne igiri ni ate kurathiaga na me story ugiheo story sigi muturire ugiheo igiri niguo nikio waguo na ni kunjirite ona no riu no horo wa Ngai maretikira yani ukoraga andu makirite uguo ni mundu ndahota kuuga andu monde tari tatari guo akirigwo kwina riri akirigwo kwina furu na ukorino kowe rekire kuga story igiri cigie Ngai nima na ndu twisa tukirite ni taru ngithikiri ona ngithikiriria hujie tondu no ngithikagiriria hujie muno ri nona ungihitia tondu by the way ungikorwo wi keen ukoraga mundu ni make a mistake na andu matina menya urakora njana cioete moko amen ni ungi make a mistake ni gucenjia njenjagia taru riri he muthuri wiho wahoyaga mitambo-ini ino mainstream ndaiguire uga ati Mwathani Jesu ni twagucokeria ngatho tondu uria waheanire muruguo Mwathani Jesu akiheana muruguo Mwathani Jesu akiona nake anga ni athuka mutwe ni riu reke ngure he muhunjia ndarumagirira muno na ni ndigwa kuruta kanitha ni uru ni wega biu na ni turite taraniria maundu megie maruta no ru muhunjia ni ndamwendete muno no ru nginoti after every 5 minutes 10 minutes na hau ni twaheana pay bill itu ya kanitha niyo wenda kufuja madhabahu toma ikaranga toma magana maku meri no menye uri oku ngirigwo mundu uyu agenda yake kaririku mundu ucio na agikorwo akihunjia kiugo kiega atia ri we no muthikiririe ndagika ithano akagweta pay bill ndagika ithano sho no tungika tiga taru uria hengoragwo hetwo advert cia kwendia migunda ri na no wonaga ona ndira advert after kiri aikorwo ni mbeca turahothithia ri kana agikorwo twina intention ya kuhothithia mbeca ri ni twagirirwo gwika after every 10 minutes tuhotherei no ru agikorwo ni kuhunjia ri tanjira ate thutha ndagika 10 ngera andu na muririkane andu itu woi njitagwo Simona ai ni ukurigwo mundu ndi mwana wa ndigwa ndi mwana wa ndigwa aciari akwa ni makuire ugikienda gu support wira uyu ndutaga mundu ni akurigwo atiriri kamundu gaka karibia goka gwetha guku ndu wewe muhunjio ugika maundu macio uraregania nje guku arafu ni thini wa bado wa rugano ruru uguo riu twinawe bado ni no rugano ni twinawe uguo no rugano umeatiriri uhoro uria tukire mbere haria kuheana uguo tucokerere mathani uguo ni rugano ngiheo kindu no kana wambe ikare uguo
Hey. Ndoro ngiona nĩ rũgano yani ũguo woka kando yani nĩ bado rĩrĩ unagiuka kuheana ũhoro nĩ bado rũgano rũkorwo rũgĩthiĩ na mbere yani ũguo atĩ nĩ ũraheana ũhoro na ũgakorwo ta rĩu rĩndia kũhea rũgano ngakwĩra atĩ kũ hĩndĩ ingĩendire kũrekondi ũguo gũkorwo gũtirahotekeka maũndũ twekire ũguo gũkĩhingũka bado ũkĩnja yani bado afu bado mũndũ oka kuheana rũgano yani oka gũtarĩria bado wĩna challenge andũ arĩa ũrahe matiũĩ ũguo roiga matiũĩ na matiranyita maũndũ ta macio na Ngai akũhimiza ũguo nĩguo wabatie kuga koguo hatirĩ handũ ũrerwo atĩ wigie kanua wega atĩ warie wega nĩgetha atĩ wone kĩndũ nĩ ũheane ma Ngai nĩ kũmenya ũrĩa gwĩka nawe nĩma na umenye tondũ twĩna kũrĩa Sahara nĩ twatĩkaga nginya the whole day kuma rũcinĩ ndio rũcinĩ wokaga thaa ithatũ ũkangora twĩkĩte video ta ithatũ mali tugacoka tukaheana riũa hau nona tutiheana riũa nona tũgathiĩ ũguo nona gũgathiĩ ũguo nginya handũ hau ndakĩirĩte mani ndoka handũ ndatheũkire no menya ndaumaga kũnene nĩ ũndũ matimenyaga njane ya mũndũ nĩ ndaumaga ku imagine o muthenya ndaumaga kĩrĩa kama kis gathirwaka no tikonene toni ndaumaga Njoro we wokaga o muthenya bebe nĩ wokaga oge afu nĩ wokaga wathikiria rũgano rũti rwega ũkaga kũrũrekondi na nginya nĩ ũrĩũka mũndũ ũrĩa mũbanganire nake rĩ atĩre kana ahorie thimũ na wĩ hau na makamera na makĩrĩa na producer nĩ okire nĩ ũramũrĩha ona hakiri hindi riu itari na producer ndathiaga ngabangana na mundu wa interview agoka producer akahoria thimu na we Sahara no gerwo no nginya nywe cai no ri ũgwĩka atĩa agĩkwo ũguo warĩaga ũrakarĩte rĩu rĩ twatigĩrĩire rũgano rũrũ ũguo hĩndĩ ĩyo ũguo nĩ twatigĩrĩire ndathiĩ kwa kanitha wa Messianic na tuge Ngai nĩ andeithirie tondũ yani itanathiĩ kũu ũguo nĩ hakoretwo hena mbũkĩrĩra ya kĩbamĩrĩ kwanyu mbũkĩrĩra ya rĩrĩ gũthũka nĩ thũkĩte mũtwe we nonyita koguo rĩ bado no nĩ ndĩramenya nĩguo no ndirĩ na mũndũ no mũra support hatirĩ na mũndũ no mũra support nĩguo hatirĩ oro nĩ ũgũrũkire no rĩu rĩ ndathiĩ kwa Messianic reke njuge ona ngĩmenyaga ũhoro nĩ ũga no ũkaiguĩka nĩ ndongererekire kahinya kuona ũhoro nĩ ũkaiguĩka thikũ icio rĩu ndakinya tondũ thikũ icio nĩguo ndaingĩra ũguo nĩ ndakorire atĩ nĩ kũrĩ ũrathi atĩ nĩguo woka atĩ mũndũ wĩtagwo Mwangi kũu na mũgathikĩrĩria tũrĩa akamwĩra no matiathikĩrĩirie kanitha-inĩ ũcio nĩguo ndakwĩra ũguo nĩ nderirwo kanda merĩtwo ũguo ngatuo tu nĩguo kana mũndũ wĩtagwo Mwangi nĩ woka mũndũ oigĩtagwo Mwangi yo gĩtagwo Ruco nĩ ũthithite wega nĩ woka mũndũ oke ũgĩtagwo Mwangi nĩ wanyita kando na guo nĩ gũcokire kũkĩrũmĩrwo nĩ maũndũ maingĩ mũno ngwĩciria nĩ ũmenyete ũhoro wa watho no taũkwo nĩ maũndũ maingĩ raithi mũno na kĩroto indo ta iroto nĩ ũgũtaũkwo raithi mũno nĩ kwanjirie kũheanwo iroto na cioneki ingĩkwandĩkĩra yani ingĩgũtarĩria tarĩ handũ ndandĩkire no ndiandĩkire ngina mwene kĩroto angĩthi tũkarigwo kana aiguire arabu tondũ nona ndĩ mũgeni andũ mareciria ndiraigua atĩ na hĩndĩ ĩyo reke gĩkuire ndiugaga kwĩ mũndũ ũraigua kũngĩra tondũ nĩ gwakinyire handũ ũguo mweri wa mbere gĩkinya rĩu handũ nĩ ndĩraingĩra cio iroto-inĩ icio ti kũingĩra kũrota niĩ kũingĩra rĩu ngakorwo atĩ mũndũ akĩona kĩroto ndĩho
Nĩ arakuona. Arona atĩa iroto njũru kana njega? Iroto ciĩgiĩ ũhoro. Na nĩ iroto tuge no ndaũre. No ndiumaga ndaũrĩte tondũ kĩroto kĩu ũguo nĩ opposite ya ũrutani wa ndini. Iroto icio. No iroto ici opposite ũrutani wa ndini. Okay. No iroto ici kĩrĩa ciĩkĩrĩire hau ndauga ũhoro wĩgiĩ hinya nĩ cia supportaga igana kwa igana ũrĩa kĩrĩa nguĩte kĩrĩa ndĩramenya. Ũnyite wega. Gũtirĩ ũndũ ndoka naguo ũguo ndĩramenya. Ũndũ ũcio ndĩramenya nĩ wa supportagwo igana kwa igana nĩ iroto icio. No tondũ ũndũ ũcio ndũĩkaine nĩ ndini andũ acio koguo matingĩhota gũtaũra. Ndĩranyita. Koguo nĩ kũngĩoririo atĩ no wĩna kĩroto, yani no ngĩhota gũtaũra kĩroto kĩu. Obe niĩ ndĩ mũgeni, ndingĩũkĩra atĩ kwanjia kuuga atĩ anga kĩroto kĩu kĩramaanisha. Na nĩ gũgũkĩra mũndũ ũngĩ kũu, ũkona nĩ ataũra nja ya ũhoro ũcio. No nĩ ataũra atĩ nĩguo arateithio. No nĩ kuona mũndũ ũngĩ rĩu kĩthĩinĩ wa kĩroto kĩu ũguo agokĩra akoiga ona no maanishaga ona no kona bado nĩ haingĩrana na kĩroto kĩu tondũ menyete rĩrĩ kũringana na ũhoro ũrĩa nguĩte kana hĩndĩ ĩyo ngina ũhoro ũrĩa ndakuĩte iroto icio ndaigua tarĩ story ndĩraheo. Ni ndaiguaga gĩkĩroto. Yani ũhoro ũcio ndawoyaga direct. Tondũ ũngĩũka kũhe rũgano ũnjire atĩ ũgũthiĩte kũna no kona wĩkĩte nona already we nĩ kĩroto wonete. No niĩ nĩ ndamenya nĩguo njĩkĩte. Koguo niĩ ndikuoya ũhoro ũcio wĩ kĩroto, we nĩwe ũrotete, no niĩ ũhoro ũcio nĩ direct harĩ niĩ. Rĩu nĩ gwakoragwo ũguo maita maingĩ mũno. Nĩ ndirikana kĩroto kĩmwe kĩrĩa gĩcokete gũkorwo atĩ nĩ tũkĩarĩrĩirie kĩroto kĩu thĩinĩ wa video iria twĩkĩte. Nĩ mũtumia ũmwe wokĩrire atĩ wonire kĩroto akĩona atĩ nĩ gũkinyire handũ andũ matuĩka kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa ũhoro wa Ngai. Itu ũhoro ũrĩa tũbundithanagia. Nĩ onire andũ me kĩndũ kĩmwe. No na kanitha rĩu itirĩ na mũgayũkano atĩ Friday Saturday Sunday. Na by the way njuge onire andũ othe magĩthiĩ Saturday. Rĩu ndario ũhoro wĩgiĩ kĩroto korwo mũndũ ũcio no aigue kĩroto kĩu okona ndĩkire handũ no aigue na hatira andũ nguma nja ya kĩroto kĩu. Tondũ nĩ ũndũ ũcio nĩ ndaigua nĩ ũndũ simple, we no aigue nĩ ũndũ mũritũ no nĩ ndona ũndũ simple. Tondũ ũrĩ ndĩ wĩna ũhoro ũcio. Nĩ ndona atĩ nĩ onire andũ makorwo nĩ mathiĩ gwĩka atĩa. Matuĩka kĩndũ kĩmwe. Ũhoro wĩgiĩ kĩndũ kĩmwe nĩ one wa Doda ĩrĩa ya ũthamaki wa thayũ. No ndũkariganĩrwo atĩ kanitha ĩno ndĩũĩ ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ na nĩyo the best. Koguo ndũgeterere atĩ ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ wĩte mũhunjia gũtarĩrie. Nĩ impossible. Nĩ kĩroga nĩyo the best thĩinĩ wa kũrũmĩrĩra mĩtaratara. Messianic nĩ. Ndaigua ũguo nĩ itarĩ wa kanitha itarĩ wayo nguĩte mĩtaratara ĩrĩa tũbatiĩ gwĩkwo nĩyo magerageretie. Messianic. I know them. Nĩyo magerageretie. Ndĩganyita. Tondũ tarĩu onokorwo mũkũrinũ nĩ ekwĩhumba ũndũ ũmwe na andũ acio tũngĩkinya tuge ciathĩ iria njathane. Akorinũ matirũmagĩrĩra ciathĩ nĩ ũkũrigwo nĩ gĩathĩ atĩ horohio atĩ gĩathĩ gĩa ithũnũ iria ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Arawi 23 nĩ ũkuona nĩ he handũ no rĩo nĩ mararũmĩrĩra. Nĩguo rĩu atĩrĩrĩ nĩ ũkuona nĩ mararũmĩrĩra. Nona ũkona koguo kando rĩu na mwĩhumbĩre arĩa nĩ mahanana namo na kũrinũ tiga rĩu arĩa matehumbĩrĩte mĩtwe arũme. Arũme matiehumbagira. Rĩu tiga rĩu nĩ ũguo ũgakora rĩu tuge kanitha ĩyo ũgĩthima mĩtaratara nĩyo. No nĩ kũrĩ akorinũ meho tene tarĩu baba witũ baba nĩ arũmagĩrĩra maũndũ macio mothe. Nĩ ona ndio ndaregenyũkire. Ona rĩrĩ bado kĩhumo nĩ ũramenya rũgano rwĩho akorinũ mathire anana mathire kĩrĩma gũtuĩka matikarĩ atatũ makĩrĩa magĩtigwo haho ũgĩthio nĩ atano magĩũka na ndũmĩrĩri moka ndũmĩrĩri makĩona ndũmĩrĩri ĩngĩheanwo kanitha ũguo no maingatwo na nĩo maheo maũndũ marĩa mabatiĩ. Nĩ maheirwo ũhoro wĩgiĩ na akorinũ moko no makonfamu arĩa moĩ nĩ merirwo atĩ
kanitha mabatie nigetha mabatie kumi shift na Saturday na kwa andu mekire uguo ni kuria ngorino mekire atia ni ru ukiona atiriri orohoka muno ni Saturday ru kariguo ru ubatie gwathika kana ubatie guthiriri orohoka no anyita ru hagakorwo koguo reke njuge iyo ni arume yake mitaratara mitaratara tugika mathabu ni ndonire mararumira kindu like 30% 30% ya mitaratara ĩrĩa ĩbatie. Okay. Okay. Rĩu rĩu ndonire yani nĩonire mũtumia nĩokire ndu agĩtarĩria thĩinĩ wa kĩroto kĩmwe nĩatarĩria akiona andũ nĩmatuĩka kĩndũ kĩmwe ngĩmenya hau ũguo already nĩ ũndũ wa yani ũndũ ũcio nĩ ũrĩa wĩ njĩra koguo tondũ nĩngĩũka na ũhoro ũguo ndĩroka kũrũĩrĩra ũthamaki wa thayũ wĩ hande ona ngĩthiĩ kanitha ndenda kũmenya aya ni hamorite thĩinĩ wa ndeto ĩno no kĩrĩa gĩatũma thiĩ kanitha ũhoro ũyũ tuge ũthamaki wa thayũ ũngĩũka no mangĩtuĩka kikwazo na njĩra ĩrĩkũ nĩa mangĩhota kũnyitĩrĩra ũhoro ũyũ nĩgetha ũkinyanĩre ndĩrenda kũmenya ũhoro ũrĩkũ yani ũndũ ũcio nĩguo ndĩrakinyĩra koguo rĩrĩa ndathiĩ nĩndĩramenya ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ nĩ ũgoka no nginya no hatirĩ tũraranĩria na andũ othe marona nĩ kũgũrũka ngũrũkĩte wanyita no rĩu aya kĩroto kĩu nona rĩu wa mbere ũguo kĩanjia rĩu noguo nĩ kĩnjĩkĩra hinya kagĩtigũnjĩkĩra hinya onokorwo mũndũ ingĩmwĩra ũguo direct ũrĩa kĩramaanisha nĩ ekuona aca no wa mbere nĩauga atĩrĩ nyonire andũ othe me kĩndũ gĩkĩ gũtirĩ mũgayũkano wa ndini atĩ niĩ ndĩ wa kanitha na niĩ ndĩ wa kĩrĩ andũ othe me kĩndũ gĩkĩ ona gũtiuma na ũithĩramu kana kĩ andũ othe mauma kĩndũ kĩmwe megwathĩkagĩra Ngai na njĩra ĩmwe no nĩacokire akĩona he mũndũ macemanirie nake akĩmũria atĩrĩrĩ ĩrĩa ndĩkorĩ nayo rĩkoragwo ha mũtumia ũcio nĩaririkanire atĩ ĩrĩa ndĩkorĩ rĩkoragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Roman rĩa ndĩkorĩ rĩkũ rĩu nĩ ĩrĩa ndĩko fulani ũririo akĩona atĩ rĩa ndĩkorĩ rĩu rĩkoragwo ibuku rĩa Roma athi gwetha ĩrĩa ndĩkorĩ ũguo nĩagire ibuku rĩu ndagire ĩrĩa ndĩko agire ibuku rĩa Roma agĩikaranga akĩririkana rĩa ndĩkorĩ nĩ rĩcokire thĩinĩ wa Korinitho agĩthiĩ kũrĩetha akĩrĩaga akĩaga ibuku rĩa Korinitho rĩu nĩguo athire anga Thessaloniki anga kĩndũ Efeso tuge nĩ mabuku matatũ rĩa gatatũ nĩrĩo aetha akĩaga agĩthiĩ kũria mũthuriwe ĩrĩa ndĩkorĩ na nĩkĩ ndĩrarĩaga tondũ no rĩnyite wega arathi gwetha vasi akaga ibuku rĩu ũndũ ũcio ndwanditũhĩire harĩ niĩ no nĩ ũndũ ũtangĩiguirwo nĩ mugi wa ũhoro ũcio kana angĩ na andũ arĩa twĩ nao tondũ nĩ kũmaanisha hĩndĩ andũ magakorwo me kĩndũ kĩmwe mandĩko mau matigakorwo ho tondũ magayũkanagia andũ nĩ direct ndĩkaranyita mandĩko matigakorwo katĩa maũndũko marĩa magayanagia andũ nĩmo macio na matigakorwo ho rĩrĩa andũ magakorwo me kĩndũ kĩmwe matigakorwo ho kana matigakorwo in the face yani nĩgetha andũ manyitane matigakorwo thĩinĩ wa mũtaratara wa kũnyitithania andũ no meherithio nĩgetha andũ manyita tondũ nĩo makũheaga option ya kũrĩa ngũrwe na mangĩ na no wage ũkaheo option ya kũrua na no wage kũrua that means ũhetwo option no ũkaheo option ya kũhika na kwa kũhikania kana kũhika na kwa kũhika ndikanyita nĩ heanĩte ma option icio igĩrĩ na option heanĩte option ya atĩ mũtumia no arie na hangĩ akerwo atĩ nĩ mũtumia ndabatie kwaria na hangĩ hakerwo atĩ angĩratha ũhoro atehumbĩrĩte that means no arathe no akorwo ehumbĩrĩ nĩ heanĩte anja ta icio igĩrĩ kana ithatũ koguo nyina wa mũgayũkano nĩ ũguo koguo nĩ ũndũ ũhoro ũcio wanjũkĩire direct koguo niĩ ngĩthikĩrĩria rũgano rũu ndĩrĩthikĩrĩirie ndĩ harĩa ũguo nĩ ndaigua direct tondũ already obvious nĩ njũĩ maũndũ macio mabuku macio mothe ũguo matigakorwo meho andũ magĩtuĩka kĩndũ kĩmwe to already ũhoro ũcio ũkĩario ũhoro wĩgiĩ gũtuĩka kĩndũ kĩmwe nĩ ndarĩ na mbica ĩyo already ũrĩa wako 2014 ndio okay 2014 kĩndũ ta mweri wa 5 anyita tũgĩikara o hau ũguo rĩu kĩu nĩ kĩroto kĩrĩa
Tuge curu heana. Na ngĩona na kĩroto kĩu nĩ direct na nĩ moerwo direct. Iroto ici ndingĩamataũrĩire. Kana ndingĩkĩrire ũguo njuge atĩ nĩ yani gwathio ũguo gũkoneka wa mbere nĩ ta ndĩramenya mini nĩ iroto icio tondũ iroto ici okĩroto ndĩho nikaona huyu kijana nikaona huyu ũguo kwĩna maũndũ marĩkũ. Rĩu nĩ gũikaraga hau ũkoneka tarĩ nĩ ta njũĩ he andũ marona ta njũĩ ũhoro ũcio. Rĩu makona ta ndĩrahũthĩra ũhinga. Tondũ nĩ marenda kũmenya minini no ndiroiga. Nĩ ndĩraka nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩrĩ andũ matingĩnyita kĩndũ. Iroto ici cingĩtwo kũigirwo tondũ ona nĩ iroto ũngĩkora nĩ ciathiĩ ũguo nĩ iroto magana no citaũrĩkirwo rĩu nĩ andũ me watho-inĩ. Koguo nĩ kwarĩ na process nene nĩgetha andũ aya ma understand. Koguo nĩgetha ma understand no nginya mangĩambire kũmenya ũhoro wĩgiĩ mũrũ wa mũndũ nũ. Na thĩinĩ wa mũrũ wa mũndũ nũ ũkũmenya Jesũ in and out, ũmenye mũrũ wa Daudi na ũcoke ũmenye ũhoro wĩgiĩ nginya ũthamaki wa thayũ tondũ mũrũ wa Daudi ũgũthoma nĩ ũgũcoka ũmenye nĩho ũramenyera ũthamaki wa thayũ. Maũndũ macio mothe ũkũmenya ũguo wambe ũmenye ũndũ ũcio nĩguo kwanjia gũtaũkwo nĩ iroto icio direct ona ndũgũbatara kweretherwo mũno. Iroto icio koguo ndagĩbindaga rĩu nĩ ciagwetwo ũguo rĩu nĩ ta ciorĩra rĩera-inĩ. Tuge iroto icio no uge tondũ nginya cianjĩkĩra hinya. Ĩni andũ matakĩũĩ atĩ nĩ kũrĩ ũhoro wĩgiĩ andũ magoka kũnyitana matuĩke kĩndũ kĩmwe gũtakĩũĩ. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũrataũkwo. Ona andũ aingĩ marauga atĩa? Marataũra ũguo kana ũguo mũndũ akauga kĩroto kĩu nĩ kĩritũ. No rĩu nĩ gwakinyire handũ makĩanjia kwĩrĩgĩrĩra hena ũndũ ndĩnaguo tondũ nĩ wagwetwo. Na nĩ tondũ kĩroto-inĩ nĩ thĩinĩ wa tuge iroto ikĩheanwo 10. Iroto ikĩheanwo 18 ndĩho thĩinĩ wa iroto icio. Nĩ makiuga rĩu niĩ gĩndirĩ kuo. Ũyũ Mwangi ũyũ agĩkona nona gakĩuguo ũguo tondũ thĩinĩ wa kĩroto gĩkĩ ũguo rĩrĩa gwatuĩkire atĩ andũ marĩ kĩndũ kĩroto kĩrĩa atĩ rĩrĩa onire andũ me kĩndũ kĩmwe nĩ anyonire ngĩaria na andũ nyitĩte maiki ko bado thĩinĩ ndarĩ kĩroto-inĩ kĩrĩkũ. Na nona nĩgetha mũndũ understand kĩroto kĩu atĩ ona andũ othe matuĩkĩte nĩgetha understand no nginya amenye kũnĩ kũrĩ ũthamaki wa thayũ andũ othe magatuĩka kĩndũ kĩmwe. Nĩ okondoĩ mũndũ ũcio kũrigwo nĩ ndũ icio njie kuona atĩ andũ me kĩndũ kĩmwe atĩa. Tondũ gũgĩkorwo atĩ andũ othe nĩ magatuĩka akũrinũ okorwo ndũĩ ũrathi ũcio wa andũ nĩ magatuĩka akũrinũ ũrathi ũcio ũngĩheo ndũngĩnyita ona atĩa hatirĩ ndũngĩmenya atĩa andũ ũngĩenda kũwĩigua. Rĩu na nĩ mwana nĩ kuonanagia rĩrĩ andũ aya nĩ ma improve iroto icio nĩ cionanagia nĩ andũ aya improve o ma improve na andũ angĩ mama join koguo tio marathiĩ nĩo marajoinwo no nĩ mara improve kũndũ kũingĩ he kũndũ meko improve nĩguo. Na tuge gũkoneka tũrugwo mũyano ũkona atĩ ndĩrĩa monire anyitĩte baibũ ya maguta agĩitĩrĩria andũ kĩrĩma agĩitĩrĩria andũ maguta agaki werĩ iyo nĩ kuga kũheana ũhoro no nĩ kũheana ũhoro wĩgiĩ ariko baibũ ya maguta nĩ yake wanyita mũthuri kĩbati betũrũ atĩ andũ acio rĩu no kiuga atĩ mũndũ no igua mũndũ ataũra atĩ ona kando ũrenda gũcina andũ rĩrĩa baitĩria maguta mamundie nĩwona wagĩthoma thĩinĩ wa Zakaria 5 ya maguta nĩkĩ ũguo gũkoneka ũguo rĩu maũndũ magathi maheanĩtwo atĩa ũguo ũkĩheanwo iroto nyingĩ ũgĩkĩheana iroto nyingĩ rĩu nginya andũ nginya gũgĩkinya gũkĩrwo rĩu nĩguo kwagwetirwo Mwangi ũrĩa werĩtwo nĩ okire Mwangi ũrĩa werĩtwo nĩ agoka tũrĩ ũtũ Mwangi ũrĩa werĩtwo nĩ atĩ he mũthenya agoka nĩ okire rĩu rĩ gwakinya atĩ nĩ okire nĩguo kuonekire bado ngoro yakwa anga ndĩrahũtha ngoro yaku ĩrĩ mũru ngoro yakwa ndĩrahũtha
ndirahutha goroniki uromia goroniki urarituhiria andu muturire nike we ndirarituhiria andu muturire atiriri ndiroiga ndukiuge he kindu batie kuga no ndiroiga no ndiramenya ati kuga kindu giki uguo ni twarikania na by the way rira gwakinyire muthenya riu ngai na riu netikirio ndu uyu korwo kiugo abotia ukinya hau ngoro yakwa niguo hau no hotho yani bado andu mesiririe ni kugaruruka ndagaruruka ndigana nyita nikindo gwa ngoro yakwa ndirahutha tondu na ndakinyire kuga andu mesiri ni kugaruruka ndagaruruka ndanjia maundu mangi matiamugire yani andu matiaugire ni maundu maria marera kuga majirie kuga na kama mundu ucio ni aracenjirie tondu undu uria ndiroka kuga ni opposite ya dini ni horo bado ungirema no ureme kuingira mutwe waku ungikorwo nduri sawa yani no kurwo wendete ngai muno ho ungikorwo bado he handu ni muhetwo ni kaundu ta kadini uguo undu ucio ni ukumurituhira niganyita koguo ni wakinyire hindi ngoro yakwa ikianjia kuhoerwo ni andu maramihoera ikiate ihothe njuge jitigire kuga ndu wigagirirwo moko kahoerwo ndu bade beka ona mari no ndirerwo we wafate marahoya kuna kiviao mahoya kiviao ngina ni wafataire nyahunyo icio wakanyitana arietakiria tondu kuria tate ndiraria story go turaria story huko no moguo no na marari watiriri niki giki tondu kindu giki ni kiracokerwo na nditi muno githikiririo undu uyu ndirerwo ukuo nguga tondu wika ati na nditi muno ni uriku ni kwa hapenire hindi ingi riu ndore twina uguo riu tondu thiini wa ni gukora mundu muraiguithania ukamwira guthiete akaerewa ni kuonekire bado ni kuonekaga ha kundu kurambatwo he handu harambatwo uguo haterethu muno ati mundu ngina kuigira kuru kwa mbere uguo kuya kuigira gwa keri ni kurarema yani kuma haha wakinyanga haterethu uguo ndungira guku kungivige hau uguo guku ngira kwa ni gwacoka karima-ini na ni kwa happen ati andu making'ang'ana uguo kwambata uguo ndoka nyambatite ihenya kawari na bano naona rugo na rudajia na ru bado dajia gutariria andu uria mekuhota kwambata handu hariku ani bado maundu ma mothe megi uhoro mane mothe tukoretwo tugika riu koguo maundu maria mothe maugaga ni kuhinga makorwo makihinga gutariria andu uria megwika atia ona bado gukohona nuko gukoneka andu me mutitu na mutitu ucio ni marorura muno makaga njira ya kuma ati ni o rimwe ati ngioneka ni ndoka ngeja kunyita mundu guoko ngamunyita guoko ngamuruta nja mutitu ngamwira nona riu nona no mai tathii riu uguo yani nyingi riu ndiredia yoro wa kimwe riu ni nyingi ndirarindwa ndugite uguo na ni andu tofauti ni uhoro uyu wa ciothe ngugwetete uhoro ucio riu wahanikaga uguo riu ndigacie no ni gwakinya ati tondu ni kuri uhoro wigie ciathi ni tukuma tuthie riu kundu turi ingi gukorwo kwi haha nona haha twi andu tuge 30 haha ni tukuma tuthie kundu riu tugucemania andu na andu magana tukorwo gwigia thi ciacokanirio riu kuna Nairobi andu a Nairobi andu a guku andu a Naivasha uguo ukorwo kwina ciathi itiganite riu no ru mundu ni athiaga kuria kwenda riu ni uguthie na gwakinyaga handu ni twathie giathi wakora uko na andu aingi riu iroto muthemba uria no ara riu matiui ara matiui tondu riu ara twina guku gacie ni marota go sport makauga Mwangi nikaona uyu Mwangi uguo no riu ri riu twathi na kuri uguo matiriugaga batiugaga uguo muga kuna kijana niliona tondu matira kumenya ritwa riu cio matiui ivaranyita kuna kijana riu gwagutora kuugora kuna kijana no riu mundu uria tuge na kona ungiye kugatiriri kuna ndikona kama ni wa huku
tunakuwa na yeye huku unaona magathi uguo yani magathi matariri iroto ota ile riu ikaingiha igoka urutoro ni andu ina ingi igoka ta maita matano riu no muthenya tondu giathi mwathi mutuge muthi thiko inya kana thiko mugwanja riu mwe kuguo ciroko rucini indo itu tondu mundu ni aheanaga iria kia raidi ya kiona kana no ngikara uguo hurio ni gatoro kana wone kioneki tokina kioneki mundu ni ona muthenya ageka atia akoiga ucio gathi uthiite na mbere muno wa kuhimiza andu na ni twathiaga uguo tugakorwo ni tweyana na mundu tukanjia riu gubanga tukanjia gubangana riu mundu ucio gukanjia kuoneka kwina vijana igana eri riu ucio twi nake turabanga ndona kwina andu eri mareka nona riu ukenje gwika atia andu magakorwo ni maraheo horo ucio no riu andu matirata uko niki kirathi na mbere na ati ungina gukerwo ati atongoria memenyerere tondu haha ni raithi muno mundu uri atongoria marugamirire ki no riu no ku happen gina bado tondu andu aria tumire no gacindo bado ni gukora ni amwe ni mocemania ku guo tondu kiathi murathi kuikara ta thiko cigana ta mweri asa ni thiko moja nyanya thiko moja kana nyanya ni muikara ku giathi kiini kiu no ku happen mukorwo ni mocemania na mundu bado ni ucio ni ndiganaga ta hitwe handu hetagwo na hana Naivasha ni kwa happenire gukio mundu mwe akiona rumo tumite nake ni onire kiroto ati akiona hena andu maukite mekirite makaju meuka makenyaga andu moka makenyaga andu ukoyo ukahurithio thi ugatuika ubutari ukafefereka ugatuika ta ukombuka gweta rukungu gathira ukite uguo mekirite ki ikundi uguo ki andu uguo riu no mundu ni anyitagwo uguo riu kanyitwo uguo maroka makioyaga andu uguo makingeaga andu makoraga riu ni onire gikundi kiu giukite mutumia umwe ona ai riu agithi kunyitwo uguo riu endu rio nyimundo anyitagwo ati akana ta garuruka riu gikorore tena ku mbere nyitwo na nyandu kugaruruka uguo akigaruruka uguo niguo anyonire twina andu acio riu anyitwo uguo ni akaire akiuga ngai riu yani kiroto kiu uguo ni akaire akiuga ati ngai si mwagi tunajuana no girete tene toyaine ni yakijeta kijirete toyaine tiganyita au gira mundu ucio atiri wa munyitete tiganake achana tiganake akirekio thugira magethie magikaga ati riu agikorwo riu endanorio riu ni toru matirathija andu othe hero maroka magicagura andu magithija no wala marathijo ni waingi we ngira ta kiugo riu gitikore tigire cangwe mundu ucio ena ngenge oragani owe ni ndina ngenge oragani none kiroto ni akiuga ria kinya hau uguo no ndaramenya kuguo riu andu magukiranira uguo riu matiwe kiroto kiru no kiroto kiu uguo tatari mission ino ya kuheana uhoro uguo bado ni ukuhitagia nono werwo tigana ake ekene gwathika ucio uguo akiri uguo uhoro uko hatite no mundu ucio mothe meho kuguo ndamenya ati maundu maya ni mambite magekirwo na ukaheana woru thiini wa ciathi ukaheana gwa ati maundu maria meguka heigiraniro iroka na andu meke atia memenyere tondu ni gukugia thina we twagitura uguo kina riria ni gwathaithanirwo muno ndathaithagwo ngina riu ndiakura ndikwahoragwo njororo we ngoro ngina rimwe ngikira uguo hara viga ndakinyire handu ngianjia guthomithagia ciana ici iraingira yuthi metagwo junior youth tiga twana toto nini
ciana iria iraingira yuthi ndamathomithagia tondũ ndenda mũndũ bado wina hakiri kaundu uguo githomo kĩrĩa ndabundithagia ciana ici nĩ mabundithagia ndamabundithagia ũndũ kũmabundithia ũguo thikũ 2-3 ũguo nĩ marakoragwo mahĩtũkĩte aciari arĩa menao ũhoro wa watho nĩ mona anga he kũndũ mũraga ndikonyita yani rĩu ciana nĩ ũmene ciana nĩ cia njũĩ no rĩu hena thĩna ũhoro ũyũ nĩmendira wanĩrĩ ndiũ matiũĩ ndera ciana tondũ ndekora ũndũ-inĩ ũcio wa gũthomithia kĩ wa gũthomithia ciana nĩ ndekora kĩ ndekora ũhoro-inĩ ũcio rĩu rĩ koguo rĩu mangĩoririe atĩrĩrĩ ng'ania nũ wagũgĩthĩrĩra gũkogĩa gĩcanjama yacokire kũgĩa gĩcanjama moragia atĩ uyu mnamjua nĩwe tũthomithagia ona andũ magĩkĩrigwo atĩrĩ haiya atia ũguo tondũ rĩu nĩona kwĩna andũ aingĩ kwĩna andũ aingĩ mũno no thutha wa maũndũ macio mothe ũguo iroto icio kũheanwo ũguo ihinda nĩ rĩakinyire ũhoro ũyũ ũgĩtuĩka wĩke atĩa wanĩrĩrwo ũhoro rĩu weanaga kana ũhoro ũka wa iroto ici ũyũ heanagwo gũkũ rĩu ihinda nĩ rĩakinya ũhoro kũmenyano kũmenya ũhoro ũcio ndinde njĩragwo ngauga ihinda nĩ rĩakinya we na ndiathiaga kanitha nĩrakoretwo nĩndakorwo ndathiĩ ngaikara mũciĩ ngahurũka mũciĩ ngakorwo rita rĩmwe ũguo nĩgetha hatikagĩe kĩũndũ gĩa kũndindĩrĩra nĩndendaga ũndũ ũcio wa kũndindĩrĩra ũkorwo nĩ wagwa wanyita na matigana kĩmake mũno rĩu ngĩkorwo nĩndĩraikara atĩa ngĩikara mũciĩ rĩu no ihinda rĩrĩa rĩakinyire rĩa gũthiĩ rĩu ihinda nĩ rĩakinya rĩa gũthiĩ kwanĩrĩra ũhoro ũcio nĩguo ndabangire atĩ kũrĩa gũgũkorwo kwĩna gĩathĩ nĩ tũgũthiĩ kwanĩrĩra kĩ ũhoro ũrĩa nĩkĩ ũhoro ũyũ tũraga wethagwo nĩ tũkũwanĩrĩra na ũndũ ũrĩa warĩ maini mũno nĩ kuonania thawani kũrĩa yahandirwo gatagatĩ ka ngano ĩyo nĩguo warĩ maini na gĩathĩ nĩ gĩagĩbangirwo Gĩthũngũri Gĩthũngũri nĩwe Gĩthũngũri kĩa Wairĩra Gĩthũngũri na haha Ciĩko primary kũu nĩkuo gwakomborirwo ũhoro kũu nĩkuo primary nĩyo yoirwo nĩgetha gwĩkĩrwo kuo gĩathĩ nĩkuo andũ mekũiganĩra na nĩ gwakinyire nĩndathire ngĩhoya rũtha kwĩ mũthuri ngĩmwĩra atĩrĩrĩ he kaũndũ ndĩrenda kuga akĩnjĩra kaũndũ kau nĩ karĩkũ ngĩmwĩra kaũndũ kau ũguo kũringana na mũtaratara bado ũrĩa ndahetwo nĩ mwene kaũndũ kau ndũngĩakaugire before ũguo gũkanĩrĩra karĩ kanĩrĩrwo tarĩki iria Israeli maumire Misiri na nocio tarĩki iria Jesũ ambirwo tarĩki 15 mweri wa mbere na nĩ biblical calendar na nĩguo wĩtagwo mũthenya wa mbere wa gĩathĩ no amecia magĩtara maũtaraga wa kerĩ wa gĩathĩ tondũ nĩ mokaga mbere na mũthenya ũmwe gĩathĩ kĩa mĩgate ĩtarĩ mĩimbie nĩ kuma 15 yaingĩra January nginya 21 Abib mweri wa mbere ũka kĩndũ mweri wena hau ũguo mweri wena wetatũ wena kuma tarĩki 15 yani thikũ ya 15 koguo nĩ thikũ ya 15 yaingĩra ina thikũ ya 21 withire thikũ mũgwanja nĩguo tabati kũrĩa mĩgate tarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia na nĩkĩo gĩathĩ gĩa Bathaka rĩu mũthenya wa 15 nĩguo wabatie gwĩka atĩa nĩguo warĩ wa kwanĩrĩra ũhoro rĩu koguo twaragia nake 14 kwarĩ Friday tũkĩaria ngĩmwĩra he kaũndũ ndĩrenda kuga akĩnjĩra ũkarĩkũ ngĩmwĩra no kaugirwo rũciũ akĩnjĩra ko nĩ kaũndũ ka mũhĩrĩga ũcio we ũkauga nĩ ngaiguĩra nĩ ngaiguĩra hau na no kaũndũ kau tigeka tondũ ndĩkaga kũhinga kanitha na ndio kũyuire andũ ni ndarĩu ngĩka atĩ na ngĩũkĩra rũcinĩ na gũkĩ ndamakaga nginya ndorire gwakia ngĩra nĩ gwakia mũthenya ũyũ ũngĩ gũkĩũkĩra kĩheano iroto kahinda kau ka iroto ngĩuire ndaugĩte rĩho ngũheana ũhoro ũrĩkũ ngĩũkĩra ngiuga he ũndũ nyonete
ngihekeheo mutafsiri ndagitaririe ngikiuga wataririe atia ndataririe undu kiho uguo undu ndaugire mwanake wa Benjamin amwiriga wa Benjamin abatie kuigwo nja nigetha andu manyitane koyugaga arume matikehumbire mitwe nanyita oyugaga ati ungiria kindu giothe ungiona thoko rio tekuria ciuria mwana na agacoka kuga ndukana cirithirio ni undu wa thabatu narikie maundu macio mothe ndaugire mwanake uyu abatie guikio nja nigetha andu manyitane no ndagitaririe na kaundu uguo tondu reka njuge ndataririe thino nigetha ikinye handu ngano ni yahandirwo na thawani yatukanirwo na thawani yandikire thahu kinene kiarugamire haria hatheru na ngigitariria kiri thahu ni urutani uria uthukagio urutani wa ma na urutani uyu wokire wihananitie na utheri tondu ndumiriri ya ma ni kuria mwiri na kunywa thakame yani ni watho na uira ni kuo kuria mwiri edu ingihuthira terms icio cia kuria mwiri na kunywa thakame niguo kire group ya mbere ikiuga tunyuage thakame no tutikarie mwiri na gugiuka group ya keri ikiuga turiage mwiri tutige na thakame no tubatie wika cieri koguo horo gikorwo ni wathukio ni ndanjiriirie ni undu ndigakihinge no ni ndaririe wega biu ni kwendekire kumenya atongoria group ici ni ariku group iriko ni group ici igire he group irauga andu manywe thakame theri na ngi makauga maria mwiri mutheri no tubatie kuria thakame tubatie kurinywa kuria mwiri na kunywa thakame yani that means group ya mbere yaugire he group yokire kiuga tutige na watho twitikie Jesu na group ingi kiuga tufuate watho tutige na Jesu yani maundu mau ma Jesu megi ati ari kuo maundu macio mothe magitharario no horo wigi urathi group igire uguo ndacigweta ngicigweta hau guo tondu ndayanirie uhoro ucio andu ni matereire muno kumenya andu ucio ni ariku tondu undu mangiaumire nao hau kurigana ndataririe rugano ru wega undu ni metereire mamenye uguo no waheo ihinda inene ya gutariria ndandaiga cigana na ndaiga cigana na ta eta 10 ni nyingi kana tatu wendi ni ndaheirwo ndaika we ngigitari ko ni ndataririe wega undu andu mekunyita no matinyitite andu ani ariku ru ndigitie na kugweta andu aya ni ariku niguo ndaugire group ya keri tondu ambiri na group ya keri nigetha ndika tondu ya mbere ni hutitie kanitha ino koguo ya keri ndi hutitie kanitha ariku group ya keri yatongoragio ni muthuri uyu wa Arafa etagwo uyu Mwarafu etagwo Mohamed group ya keri yatongoragio no Mohamed group yake ya mbere niguo ndaugire ndane ndamuthaitha mutika mwitikire tu mudegere tondu niguo gukiri tondu group ya mbere iria yaugire andu mafuatage Jesu andu metikie no matigafuate watho nyatongoragio ni mundu gwitwo Paulo kiu nigio kiari kiugo kia mwico ndiugire undu ungi ni kwambire kanitha kiambe kiharagana ndaiga cigana na undu gutiamenyekaga andu ni mariganirwo no gutongoragia ni kwariganirwo no niwe ndio ikarete ndakira na ndaikara irio guguthi na no ndarikia tendo guthuke no ngiuro ya mwiri ni mariganirwo no gutongoragia gutiri mundu ri gutongoragia haria tondu kurikio guo ni kwahoyagwo na ni kwanjirie andu makahoyanira hamwe baba toroka muyo yani makajanira ihoya andu tatatu riu tuthie na ni kwaguthirwo ni turia kieha ndakwira ituri riria wire githungurie ngai ni wana riri andu meguthiite mwini na matwika afu no ro watariria andu mena evidence kurigana na uhoro ucio tingiona ni thabari wiharirie no koya mabagi wihari okirwo thabari yo ni atira ni ukuringwo ni turia kieha ndakwira ore thino ni waingirire riu ngikira uguo riu ngikira
ndiriraria undu na ndirongerera undu ona ku ndiraria undu ngirite uguo ki njiteire uguo muthenya cio wa Saturday ndiariirio ni mundu wothe ndiariirio no ndirakiaria na ndugu kunja twari ru story nomo no rugano ruguo rwambite gucirirwo kiumbe ni athuri we ndagwira riri nguthirano ria yageire hau uguo tondu guthia atia athuri magacira riu Sunday igikinya Sunday yakinya ndakorirwo ni mundu umwe kinja atiri we mission yaku ni iriku we niki riu monire ni uhoro ucio wanjirie kuonania iroto icio ni uguo cio ndingi opposite ngianjia kuoneka ndi devil worshipper mundu ni devil worshipper kite gututhuki kuhurithania andu ni devil worship ine ndaumire mundu nomo riu ngingira undu spirit yani riri ndatwikire ugwati gukira Al-Shabaab wayoka gwatura kanitha tiwona tiga gwatura kunina ngiuga atiriri ngiri nakorire muthu kanda imwe umwe wa athuri akinjira atiriri riu niki muroto waku ni ukugimenya atiriri ngira ndagucokaniriria thi ngima andu matwike kindu kimwe mugayukano wa kuremera Ngai uthire gutire kindu ta kiu ngimura urathini guo roiga kinjura ka nimendete mukwirwo mandiko ngikuti Zefania thoma uguo akiona ngari guo roiga kiuga aca gutingiote ithu tutieteketie uguo ngimura ciri sawa nikuraringana riu no meru haha hutiro mabichoni riu riu ni ure bawate kanderea horeri uguo gutire nikuraringana na witeketie na uria kuri uria witeketie na uria kuri ni maundu meri tofauti riu ndauga uria kuri we urauga uria witeketie agithie magibanga sa riu ni tutire sadi ndirikanaga mundu umwe mutongoria wa yuthi niugaga neano ati neano kwi yuthi wikwate te mabundithie ndiga mabundithagia na bara kana kundariria ni kundariria nyite kana ni bara no mutongoria wa yuthi ni erirwo tatiga oro ucio tondu ni kurehire gicanja mabiu Ngai ni riu ngikorwo handu ndakorio handu gitini ndiurite ndirakorio handu gitini uguo njikarite tukiaria na andu muthuri umwe yoka kinjira tiriri riu by the way fiu niguo roigwa uguo ndauga mundu ucio abatie kumbuthu akinjira tiriri kanitha no tikukiugwa ni hatu eno ti maheni maya ti maheni tuigete ha mwanake ucio angiherio uguo njiri mwanake ucio angiherio tikuga ni twathira ikiuga tiriri ngimuna tiriri atakiri we Jesu kana Ngai eno tifati eti njiramu eti watho na uira uira kare wau uira no wau wa Ngai na uira no wa Jesu watho no wa Ngai atakiri umwe wao acieri ati nigetha weheririo ati tu anjie kuinaina kiona Ngai ndora kura tiriri ora kuga ndajira tiriri ndikiria tiriri unjira tiriri ni watu tura ruta ngimura niguo guo uguo niguo kuri ndakora tiriri ni ndiko ndo bana inamire niki ni ororo kai hakijire hau ndio kana ora muthuri cio ro irikane ndoria aicire thakame hau uguo ndeinamire au jirie rohe eri ndarizade ibo honoki ndiaruirire honokio nugirito ugitwo riku riu ni muthuri cio githinani akingua kiuga tatigana uyu riu agitiga kiruta kwi athu kwi anene ya yuthi akingua ukugucia kana kirho uka oyo ndarenda kundiga oyo ukuguthaga ni riu tukio riu ndi mwete thutho riu ndi ndatwaro kuria ndatwaro gwa thuri riu ri ndirikana na Bible ndanjia kumietha ndanjia kumirora riu ndanjia kurora Biblia yakwa iha ya Gikuyu iria ngumbikia batana nayo kuria tondu ndagitwo cira ngirora rogo Biblia oguo ndiamionaga we ndukore we urenda kura no muthuri uria hendu ni twa discuss ate hanini na muthuri uria twaikorwo nake gaci muthuri ucio nierire handu no marigo ndi memory yana atia muthuri ucio nierire ucio wanjiraga ndenda kura atiriri ucio ndangiura ucio ni ona twetha
tigana ake nä aroka ndå amwä ta tigana ake no nä ndonä ndamä agire ngäamba ta itarä mbibiri nä guo ndakorire nä gwabangwo raini kä ndå athuri kä ndå 13 yo arä mabundithanagia rä kanitha ya gå kå ciothe cigätuganä kũu nĩ ciothe ci kũu rĩu o mũndũ kanitha mũthuri wa kanitha gũkũ ya gũkũ othe meku we ngĩkenja ciũria kũũrio ciũria ũkũũrio te ndoririo ndoririo ithatũ kana inya ithatũ inya ngĩũrio number 1 oiga mwanake ũyũ ti mwega atĩ woiga ngiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ thĩinĩ wa atũmwo kenda kotathomaga atĩ rũgano yani kotathomaga atĩ agũithirio agĩthiĩ Damascus akĩgarũrwo nĩ Jesu ũira ũcio nĩwe werutĩire na thĩinĩ wa watho tũtihũthagĩra ũira wa mũndũ na nĩwe woigaga story ĩyo ona ndathire kũrĩ arutwo athire kũrĩ andũ angĩ bado Anania ũtoĩkaine Anania ndarĩ tibita athire kũrĩ andũ bado matoĩkaine kĩrigwo kĩũria kĩngĩ bita nĩ ugĩte handũ brother itũ Paulo imwe ona bita arathĩirwo nĩ Jesu nĩ akamba kũũra hĩndĩ ĩyo nĩ akamba kũũra none agacoka aherwo wĩtĩkio wake nĩ ũgathũngũthio ũĩ kana atĩa hĩndĩ ĩyo augaga ũguo nĩ rĩrĩa ũrĩte kĩnĩ gĩakua nĩ gwathire na niĩ tũkũrĩte tũkorwo twĩna fair discussion ningĩ na njũrie ciũria ũguo ningĩ ndorire kĩũria gĩa gatatũ ngĩũria atĩrĩrĩ tondũ rĩu tondũ ithuĩ tũrĩ a thabatũ nĩ ha Paulo areganĩte na thabatũ tondũ auga Paulo areganaga na watho ngĩmahingũra Roma 14 tũgĩthoma ngĩrwo taguo ũrĩa haugĩte ngĩigua atĩ amũkĩranai inyuĩ na arĩa angĩ mũndũ wĩtĩkio mũnini na ũngĩ wĩtĩkio mũnene gũkorwo mũndũ ũrĩa wĩtĩkio mũnini arĩaga irio cia mũgũnda na kĩrĩa wĩtĩkio mũnene arĩaga kira kĩndũ ũguo no taguo atĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkio mũnene yani mũndũ ũngĩuga mĩthenya he mũndũ wonaga he mũthenya ũrĩa mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ na angĩakora mĩthenya yothe nĩ iganai na akoiga wega no ikare wĩmenyeire na ngoro yaku ũguo ona nĩguo thĩinĩ wa mĩtaratara ya rĩathani rĩa thabatũ mũthenya wa mũgwanja nĩguo warathimirwo nĩ Ngai no rĩu haha herwo mĩthenya yothe nĩ ihanaine na nĩ rĩandĩko na thutha wa kũrwo rĩ hanaine wacoka hakinyirwo atĩrĩrĩ we bata ũrĩa ũrona nĩguo nĩ sawa rĩathani rĩu nĩrĩa tunywo morũrũka rĩtina tunywo nĩrĩa tu angĩkorwo ũgĩka ũrĩa kuona ũhoro ũcio nĩ warario we akiuga haya akiuga nĩ wandĩkĩtwo akĩrwo gĩtũthome nĩguo akiuga hau nĩguo handĩkĩtwo rĩu rĩ nĩ gwakinyire handũ niĩ ndina no me nĩngĩauma na ciũria nyingĩ tondũ thĩinĩ wa thuri acio hena andũ menjete nderu na angĩ matenjete nĩingĩoririe nĩngĩaugire andũ arĩa menjete rĩu makiume nja tũtigwo na matenjete yani tũkorwo na mbara ta ĩyo ũguo niĩ ndiaririe yani ndariua atĩrĩrĩ tauma na hau nja rĩu ndĩna hau nja tondũ twarĩtie wega aya nĩ me kĩhoto rĩu ndaugaga atĩ ndĩroka ũrie ciũria ndorĩ ciugĩte mũndũ ũrĩa ndorio ciũria njokie rĩu atĩ ũhoro ũcio nĩguo rĩrũmagĩrĩrwo ũguo nĩguo gũgũthiĩ rĩu niĩ ndaugaga atĩ ndĩroka rĩu njĩke rĩu nengerwo matamu magũtaragĩria kanitha ũhumbwo itonyo cia gũtongoragia ndĩrĩ ũragio ciũria rĩu atĩ ndarĩrie maũndũ macio rĩu me mothe tondũ ndagĩtarĩria hanini rĩu ngĩtarĩria ũrĩa wothe ũrĩa rĩu ũrĩkagwo
na bado nemeharĩirie ũguo tĩru nona ti thĩinĩ wa cio iroto nĩ maragio ũguo makauga atĩ atuonie ũrĩa tũrĩka no rĩu ti ũguo gũtiakinyanire nĩ ũndũ wa andũ kuohwo nĩ ndini rĩu rĩ rikiuma nja rĩu ndĩreka fresh up kũrĩa we ngĩthiĩ ngĩikara harĩa ngĩikaranga ngĩigua ndĩndetwo ngĩũka thoka ngĩthiĩ rĩu niĩ ndoka kĩndũ kĩa mbere niĩ ndonire ta gata gwathũka tondũ ndorire atĩrĩrĩ nĩ ũkwĩrutĩra tũkũigĩrĩre moko ũthirwo umwo nĩ ngoma kirigwo kagwa kĩgwĩtĩkĩra tũkũhoera na tũkũigĩrĩre moko ngoma ciume ngai kirigwo haiya no ũbatiĩ kũhoera ũngĩ na nĩ njogokĩte wĩthekithĩtie guo kirigwo haiya tawaingia rĩo ngai ũhoro wa watho nĩ hĩndĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ nĩ ndĩramenya maũndũ macio nĩ ũkwĩrutĩra moko umwo nĩ ngoma kana tũrĩ ngĩkiuga aca ndorire atĩrĩrĩ mwarimũ waku nũ ngĩmera ndikuga nĩ ngai kana njuge nĩ caitani tondũ ndauga ũguo ingiuga nĩ ngai nĩ kuga mũrĩa caitani na ndiendaga tũkinye hau na ingiuga nĩ caitani no henanie rĩu kũringana na ũrĩa ũrona ni mũrimũ wakwa ngĩrwo tarehe mwarimũ ũcio waku tondũ meciria rĩrĩ nĩ mũndũ ndutĩte rĩu tondũ niĩ atĩ ndiranyita moke makambirie na mwarimũ ũrĩkũ ũcio nĩguo ndamoririe atĩrĩrĩ mwetia mwarimũ na mũrutwo wake nĩ mwaremwo nĩwe makiuga haiya ĩna kweri hau tũgĩthiĩ ĩna kuona ĩna hau ũhoro ũcio ũgĩkorwo nĩweka atĩa rĩu ngĩkĩrwo atĩrĩrĩ kũringana na mĩtaratara ya kanitha itũ ĩno tũtingĩhota kũrũmĩrĩra ũhoro ũcio nĩ wathiĩ mũno kĩrĩa ũgwĩka ume ũkorwo ũtarĩ kĩ rĩu ndũrĩkoragwo kanitha na rĩu tũtirĩ ngwatanĩro nawe wakano we ngĩona nĩndonire anga na kanitha ĩyo nĩyo atĩgeretie biũ ndĩngĩigua watho ĩthitũke ndĩkorwo against no watho tekwo watho nĩ wathirire ndĩrĩ atĩ ici ingĩkiuga atĩ watho nĩ wathirire ndũkiuga kiugo kĩu tĩ watho nĩ wathirire no rĩu nĩyo ya gũtindĩka ũguo ngĩmenya rĩu haha tũtanoka kĩrĩa he mũrata twacirĩte nake gũthiĩ gĩathĩ gwathogotha ndaingatwo thiĩ gĩathĩ kĩngĩ no nĩ ndarakarĩte ũndũ ngaigua ndĩ kenyinũke ĩyo nĩyo akĩnjĩra aca ũrĩa tũrarĩtie nĩgetha caitani ndagakorwo nĩ wahota ĩka atĩa ũthiĩ gĩathĩ kĩngĩ tiguo ndathabire ngĩthiĩ ndabibi ũkĩoya nduthi ndiuma kĩthũngũri ngĩcoka Nairobi ngĩoya ngari ngĩthiĩ ndabibi Naivasha rĩu kũrĩa gũkinya thaa cigana thaa thita cia ũtukũ thakinya thaa thita cia ũtukũ gĩkora ihoya tondũ gwĩkagwo nĩ kũhoyagwo maita after mathaa matatũ arabu thaa thita thaa kenda thinacara thaa ithatũ thaa thita ũguo ndona thaa kenda ũguo thaa thita nĩguo ndakorire ihoya nawe mwanake twacemanagia nake kũu nĩgetha tũkorwo tũkĩrutithania wĩra mwanake ũngĩ arĩ waru wa kanitha ĩyo rĩu ndakinya kũu ũguo ndakora ihoya thĩinĩ wa kĩroho he andũ mamenyire he ũgwati waingĩra hena andũ matakomire mararire makĩrĩra nginya rũcinĩ manyitithanirie ihoya rĩa thaa thita gĩthaiguire andũ mararĩra nginya thaa kenda ĩgĩkinya makĩrĩra thinacara ĩgĩkinya tũkiuma gũthi kanitha ndakora ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkũgwa kanitha ĩyo kuna vijana wangapi? Wawili. Na watu wajichunge. Rĩu no matiramenya nĩ njara rĩku. No gwakinyire riboti nĩguo gũkĩheana iroto icio ndoigua iroto icio nĩ iratwarana iratwarana no nĩ gwakinyire handũ ndũmĩrĩri
mundu mwe wi kuri uguo makiaraniria no mwe wi guku akiuga ati tono we ndatigete kanitha ndu undu cio wa gukorwo ndatiga kanitha no hena andu amanona iroto mario guka Ngai amahenirie riu makona atiriri hihi o agicoka niwe riu mangianyonire ni makenaga ati tondu riu undu uria ni uguthie nambe uria manonio riu he mundu wakenire ngina akiuga hi tukerete muno giathi no gicawa na mwangie guku no njirirwo nyiruke akira mundu gugithongori ati mwangie guku ekihanini kihurira nene kuu mwanake uhana arorwo rurucini ndikakore Tuesday muthenya uyu Tuesday tondu ndumiri ya kinyamandi muthenya uyu Tuesday rucini kukena cio roto ki uguo na he mundu aheanire kiroto nginya ngimumaka naiguaga gutire kuraripoka ru athuri nio merirwo ru maraririirie rucini tene andu me hamwe uguo ndugamio we jikarite uguo jikarite ndigire mutumia wa atiriri ati ona hende gethire githunguri yona ni yaikia bomu uikara wa daimono na ndege yo mboka yoka gukunda bibi kurirenda kuripura ndarorire u kurora bundu ucio ndaro reu hatiri kiria utiri ru maundu mariri ni ndiuga atiriri uhoro wigie physical ni ario physical ni mikinyu menyaga already athuni ni merito no matiri maranirira akiru uguo ngiona mundu uguo ngai ngimenya ucio ndari itheru ni ona uria kuhana turugire tiriri ndacokio muthenya wa keri wa giathi ngimenya Friday Saturday ndona githunguri ngimenya bus ekanyone etiniguo ndirari ndona he ndege yukire yahura uikara wa daimono ni riri ki urathi ni haria mundu ehosagia ni gethehie ukiria ngurwe wihosagia ukiagarara watho wihosagia hau mwihosagia niho honekire ha guthwo etiho kuruta rutani uyu wa kiria urutani uyu wa maigiriro ni wa kuongererwo wahurwo indo taruwe ugiuka wirwo ati angikorwo uthomaga korinitho nigetha oe mutumia wene ingiuka yeherio ugathoma ha atiri ku haria wihosagia ne heka atia ni hamburu kimenya yoko yagira ndahihi ke bas dramaka riu avuita uhoro ni physical ta yukite riu physical niguo muru ukirohona yani thiini wa kiroho gutiri na thina gutiri handu hena mahitia uhoro rathi uria gubatie no physical akinya physical ni hora umira ngina nduthuki ndivona ukiano ngiona ile bus ati kwina vijana wawili riu ala mwanake turasemanagia nake kuna vijana wawili wanataka kufanya nikaona wamekuja na sufuria nikaona wanapea watu zawadi nikaona nini nikaona wazee wameuawa atadhuria kadi zani korogwo moragirwo agiba kiheo hiyo kai ndio kwaje kuya waga kidogo wow ngireke kwire moragirwo nana gwata kijana kuna kijana riu kijana wewe arugamio hale mbere ndarugamio hale mbere turadugite na njira riku ati ndabibi ndadugite ati agithunguri ndarugamio hale mbere kurugamio hale mbere uguo ene andu aria mekuona nacio neki ni manyona mwanake ni uria mwanake ona waje kuona aya kai maundu baba ayo ni to kuonaga aya mwanake okire ni ruwe nduthia ndurathi hau mbere igukuraia ini koguo ndu magire chance wathi ondaba tahara ruoko nene magire na chance ya kunyona bakiuga aya uyu mwanake ni uria riu kuma hau iroto ikigaruruka igitiga ukorwo kijana kaona yule nini mwenye alikuwa amesimama hapo nikamuona alikuwa anaua wazee kanisa akawafunika pale
aliwakata vichwa pale kwa nyasi, alafu alikuwa anafunika hivi na gunia akiwachija. Alafu sasa tuzee hata hakuwa na huzuni, alikuwa anatua na cheka. Ndigimoraga. We ene kwa heaniro iroto kuma hau uguo. Kwa heaniro iroto kanitha kiagaga. Ugakora rutututu. Turariria horo ni. Turariria ni. Kade rutungi. Kade oi. Toro kanitha ina mirango wa thutha na haha umwe no haha umwe uguo i. Ne ndirikana murango ndagera ndi iki. Ndasema na tugicemania na mundu no ucokaga. Niki. Wetigera. Riu ni urikanyitana. Riu gikorwo kanitha ni kwagia wagagu. Na we riu uikarangite uguo ni wakorire riu munene wa kanitha icio ciothe eku ni arugamira kiuga atiriri ndeko njikare kundu kuriku ati tondu ni moe mai ndingihingica ki mundu ari muraigwa uguo kiiguaga enda uguo ndi hau auga ndeke aheane uhoro ucio mutiwima no muhingicike asa bas reke ikare na ithuĩ tumuru tondu uramenya ugakuhingicana reke ikare tumurute nitoga kiona reke tugora no kuruta ungi ikara tuikarangite uguo he kairitu gokire ejo tiriri twina mwanake ungi akire tiriri ati murugite ati horo wa kihiko amuritu afatie kuhike thingi nwanyita riu ni ndu wa kiyegete mwanake ucio atarangeirie muritu ucio ataririo akiona anga niguo riu hindi rire tiriri na nigutumwo atumitwo arore kana toroiga uguo riu ndagithire gutwara ndumiriri atiriri ino guo maroiga ino kanyindi ona tari guo ha gina spy ni auma kuoyo spy ro tomirwo akuye ko join ko join ko harania kanitha ndagio mucemanio wa dharura weto office ngiru githini wo ndathire ngirugamirio ndumiriri githunguri ni aumire riu ni ndu wa kumaga ci ndumiriri riu muthuri ule wale wa ci ni atindikire maundu maingi mara ndana korwo ngirugamia mabatie gubuatwo mwiri tubatie kuiga thingi ki uguo na nda rugomirwo maundu matatu mwitho hige thingi na mundu me abatie gukorwo aruite na no nginya mwana kio weherio to niyo kuite rutani muru ngetha ndumanyitane na othe kuma hau uguo thamaki wa thayo wihande ndauga uguo riu maundu macio matatu riu ni ndakoria ngina no hara ndia gwetete uguo ikora riu maundu mothe ni mangora ngikora office ngiru ndorio kana maundu maya ni nguthie ndugame kanitha nyanirire njuge riu ni ndatigana maundu macio ngiuga njero ati mundu to nginya arue muri to hinga akinya to nginya hinge thingi na njuge faro ndageherio what ndaugire ona ngai angiuka niko ni ngiamugire ni nguthie no ndaroga maharia ingiuga uguo njugire ni ngirugamirirwo ndoniguire ate wogire ndaiguire chief we eri tonduruga ndungiruga mahugi uguo ire ingero ati na ndio ni athuri ndakiro chifu ni gutukire kana ga festri ga athuri ndirwo ndaigirwo thitango ya guthoga thayo wa muingi ndakanda ndirio bao hau ndie kana akwabo kanda ndirio ngira bao ndie kaya bao ciari cia ndu yawe kana cia kwabo ikoro thitango rizivo kiarugamirire ngiabo mutigeri ngiuma tandira tenyera uguo taraigirwo thitango uraigirwo thitango ya guthoga thayo ndindathoga thayo wa muingi we ngiuma uguo ndirikana ndaumire ngiuma hau uguo ngithie ngina haraga center riu no makou ndathire uguo tondu ni matigirwo magibanga riu ngioya kabagida ngirwo ndaheo ndiriu ndagika cigana ona no nginyirwo riu thie fiu ndakwira ngiuma uguo ngiuma ngetino ngithie ukahora onde ciria ndo cio tata mangĩ kwa meciri ndari menya thitango ya we ahungira thirikari ndi uyu uguo story ya watho ndi uyu ikorwo kabiri thirikari ni kabiri bado
ngimenya rä haingä nyitwo oro ndikwenjia kũheana rĩngĩ nĩ wĩka atĩa nĩ gũcomoka ndarũgĩra gatuthi ndakora warũgĩra gatuthi gake nĩ thiĩ nako rĩu ndarĩ stage kũrora ũguo ngĩkora stage hena andũ aigana ngari ĩna andũ erĩ ngĩona atĩrĩrĩ ngari ĩno ĩgĩkauga atĩ nĩ gũkũra hau ũguo no ta gũka kũnduta ha tondũ me serious ũguo niĩ ndathire rĩu ngĩthiĩte na gatuthi ndokire na nduthi nginya Naivasha rĩu ngĩkua ngĩoya ngari ndukuma hau ũguo nĩguo ndanjirie kũhang'a media tondũ nona rĩu ũhoro ũyũ wakinya ũhoro ũcio rĩu ndũngĩheana na ũngĩtua kũũheana wĩ kanitha nĩ ũgũtuĩka kanitha nĩ ĩrahũra ĩno ĩngĩ hau nĩho ndakorirwo rĩrĩ nĩ ndakorwo ndirĩ kanitha rĩu nĩ gũthomithania rĩu kuma hau ngĩanjia kũhang'a rĩu ũndũ ũrĩa next ndonire nĩ tũhang'e media na ngĩanjia gũkoragwo nĩ ndĩrahang'a rĩu nginya mainstream na ũmũthĩ tũraria nawe ũguo ũhoro ũcio nĩ ũhotekekete tondũ kwĩna mainstream ĩrakorwo kana ĩkoretwo kana nginya ĩgũkorwo ĩkĩmemerekia ũhoro wa watho kwa ũhoro nĩ ũgũkinyĩra andũ yani mainstream nĩ tuge nĩ ta Inooro tuga kuwa nĩ ta Inooro uga nĩ Inooro rĩrĩa andũ rĩrĩa ũrĩkoragwo wĩ Inooro rĩu mainstream nĩ ndũngiuga atĩ nĩ herendio tuge yani rĩ tuge ĩtĩkaga tuge half of people ũguo Rucio nĩ akoragwo Inooro Sunday kuma thanya nginya kĩ nginya thaa thita karĩkĩ ũtarandambũra hau atĩa niĩ nĩ ndĩkĩte party ya ũhoro akĩrĩ ngĩendeigua ĩndia gĩtũbango ndauga ĩtiguo yani ũndũ ũcio ũgĩgakinya hau ũguo tũcemanĩtie na Saimo tũcemanie ũguo handũ waheanaga ũhoro no ndũmbu agĩkwĩra oka mũthuri ũkĩnyita guoko ũguo ũkĩngucia ũguo rĩu nona rĩu ũguo nĩ threat rĩu gĩkĩ nona twakinya hau ha tũkĩanjia gwetha media kuma tutigagĩthiĩ na mbere 0705 560 757 rĩu ngetha media tiguo ndĩracemania na Saimo ndaraka atĩ video nĩ ciũrire kwanza ndiragũtambũra kwanza video ya mbere nĩ ndirikanaga ona ndiendaga gũthikĩrĩria ndarigagwo nĩ kĩo arauga rĩu by the way video ĩrĩa twekire nayo ya mbere tũmbicanire kamera-inĩ na tiyo yo wĩkĩrĩte ĩyo no ambire gũbuta ya mbere ndiekĩrire ya mbere ndwekĩrire ndekĩrire ya kerĩ by the way ya mbere ndingĩekĩrire tondũ wa rĩrĩ maũndũ marĩa wahirie rĩ rĩu nĩ ngũika atĩ nĩ rĩu kĩnjetĩrĩ rĩu reke tũrecord video njikare serious kidogo no rĩu bado naiguaga aca we no rĩu video ĩrĩa wahirie ebu nĩ bado nĩ rĩrĩ mũhanĩre wakwa wa ũhoro nĩ nyendaga andũ makiuga aca we tiguo ũguo nĩ nyendaga ũguo no rĩu andũ matiamenyerete ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa mbere nginya andũ arĩa marahunjia gũkũ waria opposite pio ũguo he kĩndũ aringa wa kerĩ nĩ ũhoro ũyũ ũraria ndĩrambicana naguo 100% nginya no nĩ wanjĩraga he ũndũ wanjikara ũkanjĩra atĩ nĩ mũthee nĩguo ugaga rĩu nĩ ndonaga atĩrĩrĩ rĩu niĩ ona kĩrĩa by the way kĩrĩa gĩatũmaga mbicane nawe nĩ rĩrĩ tondũ ndonaga rĩu werĩ ũraria rĩngĩ maũndũ marĩa baba ekaga na macio nĩ maũndũ ma tene maũndũ analog rĩu ngona ũyũ nĩkĩ arauga ĩra ĩno gũtingĩthiĩ ũguo thengiũ mũno by the way mũthuri ũyũ nĩ mũrata wakwa mũno nĩ rĩngĩ nginya tũkĩambia video andũ no maigue Saimo nĩ ũraria kĩrĩa rĩu harĩa tũkwaragia tũkĩambĩrĩria no nĩ nona tũkiumĩte o hanene na njugire twĩna ng'ondu ĩmwe tũjoinĩte Ambassador Kinki nĩ rĩu nĩ akoretwo akĩheana ũhoro ũyũ so anyway thank you so much na ndenda kwamba ndenda gũkinya kĩrĩa itũra rĩrĩa rĩ Nyoni Njoro nĩ gũikara gũkũ no rĩu tũtigũkĩonana no gũthondeka gũtiga wathondeka tiga wangĩngũrĩra kanyama harĩa ĩni wala kũngũrĩra kanyama ũngũrĩre nĩgĩ we ũngĩndigĩra kĩrĩa rĩ cia kũrĩa kanyama harĩa na andũ aya twĩna gũkũ no tũigue twacokia ngao koguo na bathi nĩ 705 no wega ũcineanĩre mĩtambo na he mũndũ ndanyitĩte kamera ũguo agĩkũne ngiri atĩ kĩrĩa atĩ nĩ kũruta igongona na mũgĩcira ũguo mũkĩruta ngiri ũguo mũgĩcurĩria andũ karati no ririkane acha tũtigera maũndũ 0700 na nĩ njokerire ngiri ũguo atĩrĩrĩ nĩ ririkane atĩrĩrĩ producer nĩ andigĩire kamera nĩ ndoyaga no rĩu niĩ ndeciragia ndĩraneo gĩa biũ agire gũcokera igoro nĩ ngiri no ũrĩ nĩ nda nĩyo tamba mĩrehe
yani Ngai aromithura no ndiri wamiona guku ringi gĩcuria karati no reke ngwire undu umwe guku kiria gwikite ri andu ni mokaga na andu othe no moke no nawe no uke no na mundu no uke kuheana uhoro wa watho no he undu umwe njui ungikorwo wi mundu wa maheni kana wi mundu wa gucuriria andu karatine ni wihithanitie no uhoro ucio ona no ri mumenya tutikaga cio igire nawe twikaga imwe na ringi wathie muno tugeka igire nona ya gatatu ona ndumenyaga uria mundu ucio athiaga anducokaga kumenya video icio ekite cieku ucokaga kuona ciarutwo remove by this by the owner na ni reke ngwire undu tari itheru ni Ngai ni anjaragiria ona tari ni riri ndaheo horo wa muhunji uguo na fiu ni ndaga pio na ni sorry ni kwaria ndeto icio no wega njuge hanini niguo andu ringi aria maratwirora ki ona ni ndaheo horo waku ayo urora tari itheru no karo ngiuki ni Ngai ini no na riu ndire ndakwira ni ndaheo he cio wakwa tani uhoro waku uhoro waku riu kwanza tiga uguo ngũkwĩra botige ucio ndaheirwo uhoro wake muhunjia we ndikugota kana ni mutumia kana ni muthuri no anyita ngimumenya 1 2 3 4 na ngimenya no wa muthemba uriku ngimenya ngira ni Sedekia ndari Sedekia no ni mundu wa riri ucio ri ni mundu witukanetie muno mahinya moru nona no riu ri ni arahunjia na ndirakwira uhoro wa maheni ndirakwira ma ni mundu huthagira maundu matari mega na ni mundu wikaine no ni ekaga atia na andu matiui ni ahunjagia na andu ni marutaga muno magongona na nona riria ndahirwo uhoro wake wega nona haria ndamihingire ona ni tiri ndamwe ndaregire kuoya thimu yake no ndari ahurira thimu ringi ukihingara ihoya ni ona ti ihoya inene ndahinga raini iyo aya urora tari ndanyita ndakwira nginya umuthi uyu ndari ahurira thimu ringi nona tungicemania to ni tucemanagia ri tuthie twaria ndeto icio na he hindi twacemanirie nake handu ngione hitha riu ndukona yati tata na ninjikarite ha horo uguo na baadhi vunito kwa 0705 560 757 ni ucio ni gukwira twi nawe kana ukani ukanjira hindi wingi tukiaria by then ngakwira na no guo ndakwira horo waku ndakwira ndi very serious hindi ndariga gotiririo no maundu maya turaria ma watho ri na taru macio uraria ma kiria ri toko horo ni wa kuhingisha andu ngeragwo we Simon no watikire party ya kuhingisha ereri yaku kugerera rucio riu njikiro higa ria githingi ndio nawe kuria ni no kuya ndira ya aya by the ndakwira uguo ni no ngwire maundu maku makeve tiga kunyona ni unyona haha gundu menya kuria nyumite tathie kuria gwitu haria kihingo kareria kaite kwa kihingo umanite na njoro hani mwena uyu wa ukurugwa kihingo urugaga mundu umwe ugakinya gwitu ni ugo baba itu no akire ari dynasty tao thank you nduguzera Ngai wa muya murathime ni undu wa guthikiriria maundu maya turaria na njiraga andu aya atiri njiraga ndiberaga uru utanathi kuingirira undu wothe tondu kuri andu maiguaga magathi kuingirira uguo aba ona we ambaga guthikangiriria uhoro nona okorwo ni ta video iria rucio aneka okorwo ni ta andu angiru aria mukihunjagia nao uthikiririe uria mararia maundu macio ndugathie kuingirira undu oro uguo ukinyage haria mbere ukorage ni kurituhire na ujira gutire kindu kiruta gucoka na thutha etiguo niguo ucoke na thutha ukore no watwiro itwiro so namba itu ni 0724333313 na ya rusho mwangi ni 0705 567 757 next week ni tuko corona live by the way gayenda sawa etiguo asante nigo kana kanyamu kau ni woka nako thank you joke ngurikanie we muciari we hau we muyuthi we hau we hau na no wende gukorwo ukimenya maundu megie video shooting and video editing, in short ni video production. Twi haha ni undu waku na guku ngwiraga maundu maya tutikurutaga ati ni getha ati tukorwo ati muno ati ni ku benefit tura benefit namo na ni njuaga undu ria ndekire ni ati ni tondu ndanona mayuthi mokite guku magoka guku tukarutithania wira namo
mundu agokaga train kaundu kau ona ndiagatangathaga ha by the way ni andu aria tu manginyagira makanjira ni marenda guthoma production ngimateithia ati ngamera moke guku magathoma no kona mundu ni athie na agakorwo ni enyitirira ni agia na handu hake ni athie ni ambiriria maundu make ni ambiriria kuoya video ciake ni ambiriria kuona guthondeka platform ciake na mundu ucio gakora riu ona atarari wira riu ni ahota kwiyandika na ni undu wa undu ucio ngiuga atiriri ndiritangathaga haha mundu uri gukorwo we interested actually ona dihotaga kwa accommodate andu aingi no andu aria mahuraga thimu maria mbere taru he kihinda kiria ikarite itanamba kugweta undu ucio ndiragwetaga undu ucio muno tondu ndrai na students aria ndrai nao na utonde mararikirie riu ni gukorwo ngi accommodate agi o anini tingi aria maguka amakuhura thimu maria mbere tumahe chance iyo moke guku mathome undu ucio na maarikia mundu athiri wa kiambiriria muturire na ni undu mwega muno uyu undu wa kuhota kwiyandika na aikorwo we hau ringi wina mbeca no hote kurihira mundu kana mwana waku uguo ni ndarigwo ria ngika this is ino ni field ina maundu maingi muno na ndigwiciria mundu no ahote na kothi teno tuhurire namba iyo ya thimu 0724333313 na wagituhurira nitukuhe mitaratara yothe na maundu macio mangi so karibuni sana na nitumwendete muno asanti.